muthikiriria na mwiroreri rimwe tukwiraga ni turenda kurehe behind the scenes na behind the scenes ino igakorwo nigetha wone atiriri thutha wa kamera thutha wa TV yaku nikigithiaga na mbere mehariria maitu makoragwo mahana atia tondu gutikoragwo ati kuga ati tukaga tuikarite maundu mothe me sawa sawa sha tucemanagia na challenges yendea na ciothe tukoragwo tugika uguo nigetha tukuhariririe tabarira iria gutuika kiguni thiini wa muturire waku hwaina wa muthenya wa muthi ndina ndagitari undorete uguo natha etagwo Dr. Jane Mashira na hamwe na ithuĩ hwaini ni gynecologist uguo ni kuga ni ndagitari wa atumia kumarigita na kumuthaija na kumateithĩria uhoro igie ciana na maundu mau mothe ni ekaga and also she's a fertility specialist na une nyendaga kuririkana tonyu no atumia ingi mugiteceka ni andu mekumuteithia na uhoro igie fertility nginya athuri topic yuragio ni andu ingi topic atumia ingi mageragira makirite matiu mekiete kana mathiku pre-eclampsia na no tugucoka tutakonie na eclampsia tugucitukania ciothe nigetha turore maundu maya complications na maundu maria meho so Dr. Jane Mashira karibu sana. Asante. Nigu Ni uhoro wa matuko maingi timuru ndina gikeno muno guka ringi giikaro-ini giki yes na njigua ndi muci muno ndi guku yeah tondu guku ni kuo ndina arata ingi ta Wambui inyuothe andu a kamera Lydia ningenaga muno riria mwanjite niguo na imuthi tukugeria twari uhoro uyu wa pre-eclampsia uguo uga koguo ngoragwo njitagwo Dr. Jane Mashira na ngoragwo Gainacare ofisi itagwo Gainacare ikoragwo ngorofa ya mugwanja building itagwo 40 Suits hau hakuhi na Kenyatta na no ngoragwo Kenyatta. So hwaini ntwakena ni gukorwo na ndagitari 22488 ntugutumaga hau tondu ntwi wathi ho ni uguteithika thiini wa social handles citu uria ndagitari Instagram uria ndagitari X uria ndagitari na njira ciothe kuhota gutukinyira nacio ni kuri andu matukinyagira na namba citu personal cia WhatsApp ni kuri andu matukinyagira na namba cia official media services angi mugatwandikira marwa angi nginya mutukoraga kana tukamukora thiini wa inbox tari page cia kucia Wambui wa Muturine gukoraga mo Instagram amwe ngamakora Facebook na ngakora tukiarana na tugateithania haria tungihota tuke hari uhoro igie pre-eclampsia na eclampsia na ni muturaga mugatwira ati ni uhoro igie mirimu kana uhoro igie maini na blood pressure kana high blood pressure na complications cio hindire mundu e muritu tutikiambi hau Dr. Jane reke twari uhoro wa pre-eclampsia tondu pre-eclampsia ni ri bata muno na ni andu ingi ni mokete kumimenya tondu andu maugaga pressure hingo ya mundu ari na nda na andu ni mamakaga muno tondu hari itumi iria cingirehe mathina muno mundu ari na nda ni gitumi ta gia keri uguo kiria kirehagira atumia mathina maingi nginya kumanina ya mbere ikoragwo iri kura after guciara twitaga PPH koguo andu othe iyo ni maragia uhoro wayo iki ni gitumi gia keri hari itumi iria cikoragwo ciri serious kurehe mathina hari atumia mena nda na pre-eclampsia ni kuga atia pre-eclampsia na pressure ni cire nguranie ni hari ngurani hanini tondu pre-eclampsia ni muthemba wa pressure iria ciukaga mutumia ari na nda tondu mutumia ena nda ari na pressure tuthie athimwo tondu nikio twiraga atumia moke clinic na gitumi kinene muno na mundu ari kuingira uguo ona ungiaga guthimwo kiro no mwaka uthimwo pressure guthimwo pressure iyo ti clinic weka tondu no mwaka irorwo tondu ni atumia ingi muno magiaga pressure mari na nda na matirari na thina tocio na mundu angimenya koguo mutumia ari guthimwo pressure akorwo na pressure no akorwo na pressure maita mana ngurani ni kuri uria wina pressure na irari chronic aturaga nayo ni kuri amwe matamenyaga tondu matiri mathi guthimwo no kaingi tungiona mutumia ni ena pressure mbere ya mieri 5 ile twitaga wiki 20 yo tuga ni chronic hypertension tondu pressure yo ni kuonania irari mwiri-ini wa mutumia uyu no pressure ingiambiriria thutha wa wiki 20 turakiririkana ndayo hagwo wiki 40 40 nditiguo kana mieri kenda no mieri kenda 40 weeks koguo pressure ingioneka ndurari na pressure no athi mathimitwo no tuge no akinya kindu 20 weeks kuma hau na mbere tuone wina pressure kaingi ikoragwo iri pre-eclampsia no ni kuri ria itagwo gestation hypertension na then ngurani ya gestation hypertension na pressure na pre-eclampsia ni ki pre-eclampsia ni haria hena
pressure yabatite makiria ya pressure ya 140 ĩrĩa twĩtaga systolic ya igũrũ harĩ 90. Yes. Koguo pressure nĩ ĩkĩrĩtie hau na ũkorwo mathugumo mena protein. Koguo nĩyo ĩtagwo preeclampsia. Nĩguo. No angĩkorwo no pressure yabatĩte no hatirĩ na mathugumo thĩinĩ wa hatirĩ na protein thĩinĩ wa mathugumo, ĩyo ĩtagwo gestational hypertension. Okay? Protein ĩno muga thĩinĩ wa mathugumo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ protein ĩyo yothe tuthimaga nĩ mĩthemba yothe ya protein, no mũno ĩkoragwo indo ta rĩa albumin kana kĩ. No nĩ kuonania higo nĩ kũrĩ kaũndũ cira affectwo. Nĩgetha mũndũ ũrathiĩ na ũtarĩ na thĩna ndakoragwo na protein thĩinĩ wa mathugumo, tondũ higo nĩ kũrĩ ũrĩa cihotaga kũmĩnyitĩrĩra. No ũngĩona mũndũ nĩ ambĩrĩria gũthuguma protein, nĩ kuonania mũrimũ ũyũ nĩ ũra affect kũrĩ ũndũ ũreka harĩ higo-inĩ. Koguo preeclampsia nĩ ikoragwo ĩkĩ affect nginya higo. Affectaga system ciothe na higo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ affectagwo mũno. Arafu rĩu pressure rĩu nguĩta maita mana ngũrani. Yes. Ya kana nĩ mũndũ ũrĩa ũtũraga na tuge na arĩ na pressure nĩ wambĩrĩirie wĩna mĩaka 30, pressure wambĩrĩirie ũrĩ wa mĩaka 25 na nĩ koretwo ĩtarĩ na thĩna, nĩ wakĩoha nda, no wakinya kuma wiki 20 pressure no ĩkambĩrĩria kwambata. Ĩyo tũmĩtaga chronic, no ĩna preeclampsia igũrũ wayo. Na tũmenyaga nĩ yagĩa superimposed pressure kana nĩ yagĩa preeclampsia tondũ ndawa iria ũranyuaga rĩu nĩ ciatiga kũruta wĩra. Mwana nĩ ambĩrĩria kũ affectwo, nĩ wambĩrĩria kũimba mwĩrĩ na ndũraimbaga. Koguo nĩ maita mana. No ũmũthĩ tũraria ũhoro wa preeclampsia. Rĩu ngwendaga kuga preeclampsia no mũthemba ũmwe wa pressure iria ciũkaga mũtumia ohete nda, no nĩyo severe mũno, na nĩyo wĩna preeclampsia ũkoragwo na risk ya kũgĩa eclampsia. Na nĩkĩo tũkwaria ũhoro wa eclampsia tondũ hau nĩho tũkoragwo twĩtigĩrĩte na nĩho tũkoragwo tũkĩgirĩrĩria mũno. Tondũ mũtumia wothe wĩna preeclampsia ena risk ya gũthiĩ eclampsia, na nĩkĩo ĩretwo pre-eclampsia. Koguo eclampsia nĩ rĩrĩa pressure yambata yambĩrĩria kũ affect mwĩrĩ wothe na yarigĩrĩria na mũtumia gũthitũka kana rĩrĩa twĩtaga convulsions kana kũgĩa seizures. Koguo harĩ gũkinya hau nĩtwamenya nyamũ ĩno nĩ yatuĩka more severe. Koguo eclampsia nĩ ta mũico wa rũgendo rũrũ rwa eclampsia. No itũmi nĩ imwe, mũndũ ahanaga ũndũ ũmwe, no mũico ũngĩaga kũrigita wega preeclampsia kana mwana age gũciarwo tene, no you end up na eclampsia. Good. Ũguo nĩ kuga atĩ ona mũtumia no akorwo na maica make mothe ndarĩ agĩa ĩrĩa basic ĩrĩa yũĩkaine ta high blood pressure, no immediately ũhanda thĩna wauma haha, wauma hau. Nĩ nda, nĩ ta mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩregana na nda ĩyo, nĩyo ĩrehaga preeclampsia. Okay? Koguo warĩkania nayo ũbataire gũcoka nomo. No nĩtwakiuga nĩ kũrĩ arĩa itacokaga, na kuma hau nĩ mambĩrĩria na matuĩka nĩ magĩa pressure ĩrĩa ya mĩaka na mĩaka yo ndĩgathira. No acio nĩ anini. Na nĩ kũrĩ aingĩ magĩaga onda magĩa nda no mwaka magĩe preeclampsia rĩngĩ. No nyita. No gatagatĩ-inĩ matirĩ na pressure. No makĩoha nda ũguo magĩkinya mĩeri 5 pressure ĩgacoka rĩngĩ. Koguo acio no preeclampsia. No arĩa ĩtathiraga acio rĩu mahana o ta athuri arĩa mena pressure. Okay. He maũndũ matiganĩte Dr. Jane ndĩrenda kũrĩria mwĩroreri witũ. Mũtumia wĩna preeclampsia ndariri cigũkorwo cirĩ irĩkũ? Koguo twambe twĩtĩkanĩrie na mwĩroreri tũnyite wega atĩ preeclampsia ndĩragĩo nĩ mũndũ wothe ca. Ta rĩu nĩ njũĩ atĩ he mũtumia wĩ hau wĩna high blood pressure, mami wĩna mĩaka 60 70 ũroria rĩu koguo niĩ ndĩna aca ũtakĩrĩ mũritũ we already menopause gagĩũkĩire harĩa mĩaka 55 kana atĩa Dr. Jane? So we ndũrĩ na preeclampsia. Tũrarĩrĩria rika rĩrĩ rĩa Wambui wĩ haha atĩ thaa ici nĩ time no ngwĩre mwĩroreri tuona nĩ after mĩeri 3 nĩ ngakorwo thiĩte ngagĩa kabibi na ngacoka. So atumia
Amen. I know. So atumia acio mangiohanda na atumia acio no tumete mumetaka ki reproductive age miaka ire mundu agigia mwana angiohanda. That means hindi no mutumia angihota kugia mwana na hindi no ohanda niguo pre-eclampsia ironekana. Koguo utohete nda tutirari uhoro wa pre-eclampsia. No wanohanda we mutumia hiyo ngiohanda no hote guciara mahindi-ini mayo coke ningi hindi ria wohanda ugie na high blood pressure. Eyo high blood pressure niyo tureta pre-eclampsia. Riu maundu tungenda kumena Dr. Jane dariri cia pre-eclampsia ni iriku nigetha coke tumenye mundu ri gwatine nigetha gicunje gia keri na gia gatatu tukari tumenye atiriri ni maundu mariku mangicungiriria pre-eclampsia yage kumanage wega nigetha ugano icungiririe tuke complicated into eclampsia kana mathina mangi. Yes. Koguo dariri cia pre-eclampsia ni kurio ni kiongo na tugucitikira ro hau tuguka gucitariria sorry wona tuoka thiini wa gicunje gia keri koguo mwiroreri ndugathi haraya nigetha tucokererie ro riu. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Kex Millers Limited, our flour, your masterpiece. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Mama Kanana, nyendelia mutu. Venga no faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ocio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na tisama. Naguo musada uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. When
gwatĩra rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860 *281#. No ririkane Inooro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ndahana leo ũrĩa ndendete. No nĩndĩramenya nĩ mũthigari ũcio ũramũthũkia mũtwe. Andũ mekuga atĩa? Ati andũ Nyambo, githĩ ndakwendete? Ntacokereria twina Dr. Jane Mashira na nĩ gynecologist akoragwo harĩ ũguo mwena wa 40 Suits ngorofa ya mũgwanja clinic yake ĩtagwo Gynacare. No ngadahitia? Ndanahitia abo. Na Dr. Jane Mashira nĩ gynecologist na no igwa twĩrie mathomaga hakuhĩ twa mũtare ha mĩaka 15 na koretwo cukuru. She's a fertility specialist na nĩ gynecologist nĩ ahotaga gũtũteithia maũndũ maingĩ mũno makĩria. Koguo ngĩkorwo hihi tarĩngĩ wanagia na hatĩka ya kuoha nda ona kana kũgĩa mwana no ũhote gũkorwo ũkĩmwarĩria nĩgetha gũteithia hwaĩ-inĩ. Turakava uhoro wĩgiĩ preeclampsia kana high blood pressure hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohete nda, na macio nĩ maũndũ tũrarora hwaĩ-inĩ mwega. So ndarĩri ĩmwe twerwo atĩrĩrĩ mũtumia gũturwo nĩ mũtwe. Gũturwo nĩ mũtwe. Mũritũ. Mũritũ. Koguo mũtumia angĩkorwo nĩ araturwo nĩ kĩongo mũno na maũndũ marĩa wĩkaga ũkĩrĩo nĩ kĩongo, tondũ atumia aingĩ mena nda nĩ marĩagwo nĩ kĩongo, nĩ kũrĩ nginya iria twĩtaga pregnancy migraines. Wakĩnyua maĩ kana wakĩnyua Panadol na to mwaka ũkĩnyua Panadol kĩongo gĩtiratiga, nĩ wega ũrorwo pressure. Koguo mũndũ angĩhũrĩra thimũ anjĩre ndagĩtarĩ ndĩrarĩo nĩ kĩongo mũno na ena nda, ndĩmwĩraga thiĩ clinic kana chemist wambe ũthimwo pressure. Kaũndũ kangĩ nĩ kũimba mwĩrĩ. Na nĩ atumia aingĩ kaingĩ nĩ tũimbaga magũrũ kana mwĩrĩ, tũrĩ na nda ona mbete itiganagĩra. No aingĩ maimbĩte no makorwo na pressure. Koguo nĩ ũrarĩo nĩ kĩongo nĩ uimbĩte mwĩrĩ mũno to magũrũ nginya ũthiũ, kwanza kuimba maitho-inĩ, kuimba ciara, kuimba kũ, nĩ wega ũthiũ thimwo pressure. Na nĩkĩo tugaga nĩ wega andũ matikage kwambĩrĩria clinic tene, tondũ hau niho ũgũthimĩrwo pressure, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matarĩ nginya na ndariri yothe, matimbĩte magũrũ, matirarĩo nĩ kĩongo, no pressure ĩrĩ igũrũ. Koguo kĩndũ kĩega nĩ gũthimwo maita maingĩ. No of course mũndũ angĩkĩona signs icio no nĩ wega thimwo. Nĩ kũrĩ amwe mekũ notice maũndũ maingĩ kana kwaga kuona wega, ũkona maitho torona double kana kuona torona njata, kũrĩo nĩ kũrĩ amwe magĩkorwo makĩrĩo nĩ nda, kwanza haha ini-inĩ ta gũconwo nĩ ini. Kũrĩ amwe mekũ notice anga ndirathiĩ mathugumo wega. No signs icio nĩ hinya rĩmwe gwĩciria angĩkorwo ndũramenya no ũkorwo na gathĩna. Tondũ mũtumia wĩna nda-rĩ, andũ aingĩ mena nda nĩ makorwo maimbĩte mwĩrĩ. Koguo we ũkũmenya atĩa na kũrora magũrũ kana wĩna thĩna, koguo nĩ wega gũthimwo. Okay. Gũthiũrũrũka mũgwĩtaga atĩa na kĩũndagĩtarĩ? Kĩrĩa dizziness. Ona thiũrũra, kũigua thiũrũra, kũigua mũno igua thiũrũra. No kaingĩ mũndũ arĩ na nda nĩ aiguaga thiũrũra. Ona mũndũ ena nda ona ndamenya nĩ atĩa ũraigua. Ona ndũmenyaga kana nĩ gĩtheri ũrenda, kana nĩ cumbĩ, kana nĩ cuka, ona ndũmenyaga by the way. Koguo mũndũ ekwenda kaingĩ mũtumia wothe wĩna nda aigua nĩ kũrĩ kaũndũ ataraigua wega, nĩ wega kũmenyaga nĩ ha ndingĩthiĩ thimũ. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia ekwenda gũthimwo nĩ pressure. Angĩkorwo pressure nĩ njega na no ũraigua kĩũndũ o ũguo, thimwo gacukari. Angĩkorwo ningĩ no ũraigua kaũndũ, thimwo thakame kana na to mwaka weterere clinic ĩrĩa waheirwo, tondũ mathĩna rĩmwe nĩ mokaga hi na hi. Na ĩngĩaga kũrigitwo hingo ĩyo nĩ gũtuĩka more complicated kana mwana one we kana mwana mwone ũgwati. Good. Ndĩrenda tũke harĩ eclampsia no tũtanoka hau nĩgetha tũtukanie risk factors cia preeclampsia na eclampsia tondũ mũthondekere ngwenda tũmĩrore ciĩ hamwe. But before then njũrie kĩũria Dr. Jane Mashira, no kũhoteke mũtumia agĩe na gestational hypertension kana preeclampsia no pressure hĩndĩ ĩrĩa ohete nda, na at the same time agĩe na gestational diabetes kana cukari hĩndĩ ĩrĩa mũritũ?
Ni abwene gwiraga we muge niguo ni no gwiraga we no riu no certificate tukwenda twambirie gucariria amenima tundu kaige risk factor hari itumire cingituma mundu akorwo na risk ya gukorwo na preeclampsia ni ginya gestational diabetes koguo andu aingi mari gestational diabetes ni makoragwo na complication iyo koguo no ucigie tofauti na no ugie diabetes peke yake kana ugie preeclampsia peke yake kana no cikorwo cinyitanite niguo na itumi ingi cingireherera kana risk factor cia kugia preeclampsia ni gukorwo na mundu family-ini aria twitaga first degree relatives shosho guka your mom maitoguo babaguo sister ciaku brother ciaku manakorwo kana mena pressure iyo ni risk factor imwe nene muno ya tondu ni kuri muiretu wagia diabetes adaramenya kana na risk no ungikorwo mwina family history ni wega umenyage wina risk nene kuri andu aria angi andu aria angi mena risk iyo ni andu kaingi diabetes ni gukoragwo na risk ningetugaga diabetes ni wega umenye kuri urathi clinic tene tondu acio mena risk makiria kana andu maragia nda maria kurakuru kwanza makiria ya miaka 40 koguo acio mena risk ya preeclampsia aria angi mena risk ya preeclampsia ni andu mena mwiri munene kilo nyingo tukiro mundu rite tuindo twake aka rimo ati kuria tuindo rimo ona ndimenyane kana stress rimo ni cirehaga stress so but then god marikanagirwo and genetics acio ni andu mena risk na iria nene muno ni mundu wanakorwo na preeclampsia aikorwo ni nda ya keri wanakorwo wina preeclampsia ndegi koguo wina risk nene muno no kwenda wambirie guthimwo o tene tondu wina risk nene kuri andu aria atumia aria angi mena nda arafu condition ingi cia medical tecio tuga diabetes gukorwo na diabetes no ukorwo na wina cukari mbere ya nda kana nda cukari uria ukaga tondu wina nda iretagwo gestational diabetes ona hiyo ni mithemba maita meri kana mirimu ingi tondu aria makoragwo na mathina ma thyroid thyroid ino tukoragwo nayo kana mirimu ta the autoimmune SLE andu aria mena condition cia thakame antiphospholipid na mathina mangi tuge mathina ma medical mithemba ngurani acio mena risk kana mundu wina thina already wa higo okay ni kuri andu mena thina wa higo tondu labda maria nini magire thina wa higo na maturaga na ndagitari wao makikororagwo higo onacio mena risk koguo ni kuri mirimu ngurani ngirehe risk ugire ati no ikorwo na complication preeclampsia na icungirerie kuri eclampsia eclampsia ni kuga ati Dr. Jane Machira eclampsia ni mundu wina pressure yabatite arafu akambiriria kugia convulsions kana guthituka kana ile twitaga seizures nayo ni complication imwe ya preeclampsia na niyo imwe ya the worst tondu mundu ari gukinya eclampsia hatari hari maisha make ni nene muno okay tondu kaingi ni affectaga nyina na mwana na kaingi andu ingi magiaga eclampsia mwana no age gukorwo ari na kusurvive tondu ni maundu maingi muno mahanikaga mundu agiconvulse kwa kuhuhia wega kugwa maundu ta macio koguo eclampsia ni kindu twitigirite muno na nitugeragia kurigiriria na ni kuri dawa cia kurigiriria ati mundu ari na preeclampsia tungimenya mbere na twambiririe kutote kumirigita no tugiriririe preeclampsia complications iria cigere preeclampsia ngirehe tugire iria nene muno ni eclampsia tondu eclampsia affectaga mwana na nyina na kaingi maisha ma mwana makoragwo hatarini no ni kuri complications ingitiga eclampsia mutumia wina preeclampsia angigia na tugire preeclampsia ni pressure kwambata hari mutumia wina nda na complications ingi muno ni cia higo ati ungiaga guthondeka pressure ino tiga guconvulse higo no cigie thina na andu magiaga kidney failure
complication ĩngĩ twĩtigĩrĩte mũno kana ĩgĩagwo nĩ stroke. Mũndũ no agĩe kura thakame thĩinĩ wa tombo akagĩa stroke. Thĩna ũngĩ nĩ thĩna wa mahũri, kũremwo nĩ kũhihia, maĩ makaiyũra mahũri. Liver no affectwo, mũndũ akagĩa mũthemba wa liver failure. Na kĩrĩa mũno mũno tutangĩriganĩrwo nĩ atĩ kana gaka gakuĩtwo ndeno no kage gũkorwo na thakame ya kũigana ĩracera thĩinĩ wa placenta nĩgetha gakorwo na ũhai mwega. Koguo rĩmwe mũndũ no age kana no kage muoyo kana kage gũkũra wega, na nĩkĩo tũroraga nĩgetha tuone angĩkorwo mwana ũyũ ndarakũra wega nĩ ũndũ wa pressure ĩno, tuheane ndawa ya kũgimaria mahũri, lung maturity, nĩgetha mwana ũyũ aciarwo atwarwo incubator-inĩ ahote gũsurvive. Tondũ angĩkorwo njogu ĩno nĩ remirwo nĩ kũruta wĩra wega nĩ ũndũ wa pressure ĩno rĩ, ona kana aka no gakorwo na thĩna. Koguo kwĩna complication nyingĩ mũno atĩ preeclampsia tugaga ĩ-affectaga mwĩrĩ wothe. Nginya maitho nĩ ma-affectagwo, tombo ka-affectwo, mahũri maka-affectwo, ini rĩka-affectwo, higo cika-affectwo, thakame ĩka-affectwo, atĩ nginya platelets iria citeithagia na clotting nĩ cithiaga thĩ. Magũrũ nĩ macio nĩ maimbire. Koguo nĩ system ciothe mwĩrĩ-inĩ nĩ cia-affectagwo nĩ thĩna ũyũ wa preeclampsia. Na mũno mũno ĩrĩa twĩtigĩrĩte biũ nĩ kũthitũka kũgĩa conversions ta kĩbaba. Mũndũ mũritũ. Atĩ tũngĩona mũtumia nĩ arehwo, tuge andũ mone mũtumia nĩ agwa taũna nĩ arathitũka ta mũndũ wa kĩbaba, arehwo, twambaga gũthondeka eclampsia tutanamba kũrora kana ũyũ nĩ thĩna tũraga naguo. Tondũ ũrigitani nĩ kũrĩ ndawa special ciheanagwo cia kũgirĩrĩria conversions icio cia preeclampsia kana kũgĩa complications icio cia eclampsia na preeclampsia. Na mĩthondekere no ĩmwe. Okay. So, Dr. Machira, nĩ tũcoke hita rĩngĩ tũrore ũhoro wa rĩrĩ. Eclampsia no ta preeclampsia tĩ na ndariri? Eclampsia na preeclampsia nĩ mũrimũ ũmwe, tiga atĩ eclampsia nĩ wongerera gũthitũka. Convulsions. Hau noho difference ya preeclampsia na eclampsia. Na nĩkĩo ĩmweretwo, no na rĩtwa rĩu no rĩmwe? Yes. Pre-eclampsia. Atĩ mũndũ wothe wĩna pressure nĩ candidate nene mũno ya eclampsia, gũthitũka, kũgĩa convulsions kũrĩ. Okay. Haya, ũndũ hihi tarĩngĩ ndiganĩirwo gũkũria rĩ, hĩndĩ ĩno twĩ haha harĩ pre-eclampsia, nĩ ithimi irĩkũ mũgũkorwo mũkĩona cia pressure nĩgetha mũmenye nĩ ĩkĩrĩrĩire? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Tondũ nĩ gĩgũteithia kuga ka nĩ severe ka nĩ preeclampsia. Mũndũ wothe, nginya mũndũrũme, nginya mũtumia, kana mũndũ wĩna nda, pressure ĩkĩrie 140, gĩthimi kĩa igũrũ kĩrĩa twĩtaga systolic, over 90, gĩthimi gĩa thĩ kĩrĩa twĩtaga diastolic, ũcio na pressure. Angĩkorwo na protein na yũkĩte thutha wa wiki 20 ena preeclampsia, no nĩ kũrĩ arĩa tugaga ena severity kana ena severe features, kana tene twamĩtaga severe preeclampsia, harĩa pressure ĩkĩrĩtie gĩthimi kĩa 160, 160 mwena wa igũrũ rĩa twĩtaga systolic, kana nathĩ ĩgakorwo ĩkĩrĩtie 110, igana rĩa 10. Okay? Hacoke hakorwo na rĩu ithimi cio ma complications macio tũkugaga, higo cikorwo no cia affectĩtwo, liver nĩ affectĩtwo, kana ini, kana thakame nĩ affectĩtwo, acio othe tũmetaga preeclampsia ĩrĩa ĩna severe features. Okay? Koguo nona hena ithimi igĩrĩ tũrarora. Hena ĩrĩa ya kuga kana mũndũ ena pressure kana na preeclampsia, na nĩ harĩa acio rĩ nĩ arĩkũ mena preeclampsia ĩrĩa severe. Okay? Okay. So, rĩu rĩ twĩ haha harĩ eclampsia, na nginyagia no uga nĩ complication nĩ umire oro harĩ guo harĩ pre-eclampsia, no na nginya hihi tarĩngĩ maũndũ marĩa waheana maingĩ nĩ njũĩ tũngĩambĩrĩria kũmarora one by one mathaa no gũthira mangĩthira. Tarĩu andũ mena autoimmune and also kidney related issues na maũndũ marĩa mangĩ mothe wakorwo ũkĩgwĩka. No rĩu tũgĩũka haha harĩ eclampsia, ndageria gwĩciria haha mũra avoid ũhoro wĩgiĩ convulsions.
nĩ kuga atĩ mũndũ angĩringĩka hĩndĩ ĩrĩa e mũritũ hena ũgwati harĩ mwana na hena ũgwati still tondũ nĩ ugire ĩkũrehe thĩna harĩ mwana no na nyina. So what is the most complication mũndũ angĩona hĩndĩ ĩrĩa a converse kana aringĩke mũritũ? Kwaga maisha. Nĩ kũrĩ andũ maconvulsaga, andũ arĩa aingĩ mathiaga ICU kana kũpass mena pressure akoragwo nĩ ũndũ wa eclampsia tondũ nĩ affectaga brain no yage mwĩrĩ no ũgĩe complications ciothe. Koguo eclampsia risk ĩrĩa nene mũno nĩ kũpass kana kũgĩa brain tombo ũkaimba kana ũkaura thakame kana ũkaga gũceria thakame wega harĩ tombo na mũndũ agagĩkorwo nginya nĩ athire nginya ICU kana agaikara mũno atanahota gũcokia maisha make kwaria kana gwĩka maũndũ ta macio. Ndĩrona macio nĩ mathĩna manene mũno. O ta pressure ĩno ya kawaida nginya andũ arũme kana atumia matarĩ na nda nĩ makoragwo na risk ya stroke. Koguo ĩyo onayo no risk nene. Thĩna ũngĩ mũnene nĩ mwana kũpass. Okay? Yes. Na rĩu gũthũka ciĩga icio twauga ta higo ini na mahũri iria twĩtaga vital organs. Okay? Koguo risk ya mortality kana kũpass nĩ ikoragwo inene mũno. Koguo nĩ kaũndũ twendaga kũgirĩrĩria mũno. Okay. Haya, kĩndũ kĩngĩ ndĩ nakĩo he kĩũria ndĩraugĩte nĩ ngũkũria woka gynecologist nĩ mũtumia mũritũ tuge ta rĩngĩ no abatare operation oro yothe nĩ mũmũgonagia? Nĩ agonagio na nĩ mĩthemba ĩrĩa ya kũgonia. Angĩkorwo nĩ operation ya kũgĩa mwana rĩ, akorwo ndarĩ na complications cingĩgirĩrĩria aheo ĩrĩa twĩtaga spinal anesthesia ĩrĩa ya kũgonio nuthu harĩa mũtumia no araria no arona no araheana no ndaraigua ruo rĩ, ĩyo nĩyo twendete mũno. Na operation nyingĩ mũno cia kũgĩa ciana thikũ ici ciĩkagwo nayo ya kũgonio nuthu ĩrĩa twĩtaga regional anesthesia kana spinal anesthesia. No nĩ kũrĩ arĩa nĩ ũndũ wa mathĩna ta ma ngoro kana mahũri kana kĩ ũkona mũndũ no mũhaka agonio wothe. Koguo cierĩ nĩ ciĩkagwo no ĩno ya kũgandio kwaga kwĩigua ndĩkagwo maita maingĩ mũno. So tuoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ Dr. Jane nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ndatigana thutha nĩ ũkũnjĩra tondũ nĩ wega kwaga gũtuĩka kĩmenyi ũteragwo. So eclampsia oro ũndũ ũmwe no na nginya pre-eclampsia twacoka nĩ tũkũrora nĩ cirigitagwo no hagĩe na complication makĩria nĩ rĩ mũkinyaga ndagĩtarĩ tondũ nĩ mugaga atĩ nĩ mũconsidaga nyina gũkĩra mwana na rĩmwe nĩ tuonaga atĩ mũndũ agĩa na eclampsia kana pre-eclampsia yakĩra tuonaga mũgĩthaitĩra mũkamũruta mwana mũkera nyina nĩ egũtigwo akĩgĩa tũngĩ. So tũgĩkinya nginya hau atĩa na tũtanakinya harĩ tũngĩrigĩrĩria no na nginya kũhonia tũkũrora macio na tuoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Nawe angĩkorwo ina kĩũria 22488 hau nĩho avenue itĩra tũciamanagĩria ndũgathi haraya. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Haro, kaweko. Wahedu.
ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke we my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ni 395 peke yake thitima ri area mairi emaria neighbor ri yaria kurure area torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Jumamothi ni atariki 13 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma kuhonoka ti undu muritu kuhonoka no gutiga gwika uru wanjie gwika wega. Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Te wateithia andu aria matari no hoti maundu maria egwika muture-ini waku na no wirorere nginya Biblia wone mundu ta witagwo Cornelius. Ni Jumamothi atariki 13 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Hora kumuthuri riu njuria ni weu niki waiga katoni haria thiwe riu ni turamenya matanya maku na muoroto ni mwega ona kuri uguo tutingitikira mbeca ciaku na gitumi niki ni tondu tutingicioya mbeca iria tuhuthagira guku ni iria tuthithiniire. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Mzee Jomo Kenyatta warned us that independence would mean nothing if it did not improve the daily lives of ordinary citizens. President Ruto gutaririo ria Kenya kuingira itari-ini ria mabururi maria matogu. We have made bold choices. They have delivered results that are unprecedented, unmistakable, and consequential. Wendia wa kambuni cia muingi niho mbeca cia tabarĩra cia gutongia Kenya cikuma. Zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama hapa Nairobi, tumekubaliana ya kwamba hizo barabara tumerudisha contractors wote ambao walikuwa pale barabarani. Mufango wa kuhuthia ukui na mithiĩre Nairobi kwarirwo. Nĩũndũ wa igoti kũneneha matirahota gukorwo makiona kindu gĩa kũigana ona gĩa gũtigia. Aguka marũire wĩyathi rĩu thibitarĩ tũrathi gũtirĩ ndawa. Ikĩrĩria na tũrore na twĩkĩre maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha tũkamĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikae gũkauga one time. Na mũingĩ kuga ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũkũngũĩra mambũra-inĩ maya ma Jamhuri.
tuthicokereria gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Jane Machira akoragwo thĩinĩ wa Gainacare harĩa Fortisuite kũrigania na thibitarĩ ya Kenyatta na nĩ gynecologist na nĩ fertility specialist na hwaĩ-inĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ pre-eclampsia kana high blood pressure hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohete nda yes kana mũritũ na ningĩ no twacoka twatukania na ũhoro wĩgiĩ eclampsia tukugĩte nĩ tũkũrora ũhoro wa kũrigitana nĩrĩ tugaga moyo wa kana life ya nyina ina bata muno ati no tu terminate kana kuruta mwana nginya takinyete ni kwenda kuga ati guthondekwo kana matibabu maria haswa ma mundu ina pressure ya preeclampsia muthemba wa preeclampsia kana nginya eclampsia matibabu maria mari hinya biu ni mwana guciarwo tondu mwiri uhonaga to taraiguana na ndeno na kana gaka koguo oria karathi na mbere guikara hau noguo condition iratwika worse koguo fata witu turi arigiti ni kwamba kurora ugikana complication yothe ya preeclampsia kana preeclampsia iguru biu turoraga mwana uyu ni akinyete handu angihota guciarwo nigetha nyina tutige akihona ako ni ukinyete ni ukiritie wiki 34 ukorwo wina severity yothe mwana ucio no mwaka tuheanaga dawa cia mahuri na mwana gaciarithio oreo nigetha mwiri wambirie kuhona no ni kuri rimwe nginya tugi terminate kana mwana aciarithio mbere nginya takinyete na turamenya wega muno mwana ude kuhota kuhihia kana kanini muno tero preeclampsia gitwika severe kana mundu ambirie kugia eclampsia kana convulse kana higo cithuke tene ona kana kareka wiki 22 reko ni hinya muno gagisurvive bado no tucarithagie kana gaka na hau egwitota termination of pregnancy otuka ni kuri araika ngai ningi ati kana kau no ga survive no ni kanini muno tondu kana kau ni kanyihitie nginya gram 50 500 magana matano ko ni kana kanini muno na survival ni low no tumenyaga ati mutumia agithi na mbere na ndeno hena hatari na mutumia no age gu survive na hari bata uriku nyina apas ni undu wa mwana uyu na mwana ndageta gu survive nyina atariho koguo ni tuforcagwo wika kurora niki gigiteithia mutumia hote gu survive na tugeka delivery ya mwana ucio kinya ari premature no mwana wothe kuma wiki 26 kana 26 ni tuonaga ni hari na chance nene muno ya gusurvive nginya 25 rimwe hari hoti wa ngai na ne tuheanaga steroids tuheanaga muthemba wa steroids ya guthesha ya mithemba iri mutumia agathecwo nigetha kana mahuri mambiririe kuhota kumachua undu gangiciarithio onako ni guthi incubator nige kuhota kuhihia tondu kiu nikio kininaga twana tunini na mwana ucio agaciarithio rio na hau niho urigiti wambagiriria fata ni ukinye tamu ukorwo na pressure yothe tutindaga uhituki hau tutenda kumenya na kuu mbere gungihana atia no agikorwo ndungikinya hau haria tukuhota guthara mwana na guguthara niho tuguciarithia mwana no ni hari matibabu mangi tuheanaga ma kugeria kurigita murimu uyu na ria nene muno nginya WHO ni mahitukitie na no mwaka thibitari yothe nginya dispensary makorwo nayo ni dawa itagwo magnesium sulfate muthemba wa mai dawa ya mai ya guthesha tondu magnesium sulfate yo ni giragiriria convulsions ciuke niri benefits nyingi muno hari mutumia uyu na preeclampsia one ni kugiririria convulsions nigetha mutumia uyu na preeclampsia ndakage eclampsia ni kugiririria nginya mathina mangi ta nginya ira tutaga abruptio ni nyihagia risk ya abruptio tondu risk ege diganirwo ni kuga ni jogu go separate na uterus ira tutaga abruptio amerika na ona migua irerehaga kura na mwana ucio agathie na mutumia akaura thakame nyingi koguo ni teithagia guo na of course kana kaka gikorwo karaciarwo tene ni teithagia mwana gu protectwo tombo koguo ni dawa essential muno hari thibitari ciothe cirigitaga atumia mena nda
nĩ ũndũ wa preeclampsia. Magnesium. Arafu gũthondeka wa gatatu tũga gũciarithia nĩ kwa mbere magnesium kũgirĩrĩria convulsions kana gũthondeka convulsions no yo dawa ya eclampsia. Atĩ mũtumia angĩũka agĩthitũkaga kĩndũ kĩa mbere no mwaka ambe aheo magnesium hingo ĩyo. Dawa ya magnesium. Na hau nĩ igiragĩrĩria convulsions cigathira ũrĩo. Okay? Gũthondeka wa gatatu nĩ gũthondeka pressure ikũrũke. Tondũ ningĩ ũngĩaga gũikũrũkia pressure ĩno hena risk ya stroke. Kũrĩ mũtumia rĩu. Kũrĩ mũtumia kũgĩa stroke. Thakame kura thĩinĩ wa tombo. Na hau andũ aingĩ magĩaga stroke kwanza tondũ ĩkiuraga ĩrĩ nyingĩ mũno nĩ harĩ risk ya maisha hatari kwa maisha maya ma mũtumia ũyũ. Koguo pressure ĩno mwaka tũmĩrehe na ruo mũno na thĩ. Okay? Koguo nĩ kũrĩ arĩ ndawa iria ciothe ningĩ twĩtaga onacio essential list harĩ mathibitarĩ nĩ ndawa cia pressure. Cia kũnyihia pressure. Rĩu kĩndũ gĩa kana nĩ kũrora kana gaka kena nĩ karahota kara survive na environment hiyo. Angĩkorwo kana gaka nĩ karambĩrĩria gatirakũra kana thakame ndĩracera wega harĩ kana onake no reason ĩngĩ ya ũgaciarithia. Koguo mũtumia nĩ tũragia mwana nĩ arathaka wega. Twathima tona scan twarora nĩ kũrĩ ithimire twĩkaga tũkorora kana kwĩna maĩ ma kũigana harĩ mwana kana arathaka kana heart rate nĩ njega kana nĩ kena tone njega. Tuona maũndũ macio nĩ compromise kaba gũciarithia mwana ũyũ agakũrĩre incubator-inĩ. Kĩndũ gĩa gatano kĩna bata mũno nĩ kũrora ciĩga kana organs itika affectwo. Ta higo nĩ namba kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga harĩ atumia. Atumia arĩa wanaigua mekagwo dialysis aingĩ makorwo maumanĩte na preeclampsia. Koguo kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũrora higo cia mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ. Itigatuĩke so severely damaged atuĩke mũrwaru wa kidneys wa gwĩkwo transplant. No hau hena bata mũno atĩ kana tũgaciarithagia tene nĩgetha higo cia mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ itikage complications. Tondũ cingĩkĩgĩa complications agĩe kidney failure ũcio nĩ atuĩka mũrwaru wa kidney. Wakambĩrĩria gũthiĩ dialysis agacoka rĩu gũbatara transplant. Koguo nĩ kĩndũ tũroraga mũno. Koguo mũno higo number 1 ini mahũri icio tugaga end organs iria ciothe cingĩ affectwo nĩ pressure. Koguo ũcio nĩguo ũrigitani wa kana kũrigita kana gũthima kana kũgirĩrĩria complications cia preeclampsia. Okay. Ndĩna kĩũria hau wauga ha magnesium sulfate. Mũtumia wĩna thĩna wa sulfur ndegũkorwo na thĩna na ndawa ĩno? Nĩkĩo nyonire no akorwo no nĩ kũrĩ ndawa kũrĩ mĩthemba ĩngĩ. Magnesium sulfate nĩyo namba ĩmwe. No nĩ kũrĩ arĩa matangĩhũthĩra magnesium sulfate tacio mena icio allergy kana arĩa higo itararuta wĩra already. Akorwo higo nĩ ciambĩrĩirie gũ shut down ũcio ndangĩhũthĩra ndawa ĩyo. Koguo nĩ kũrĩ ndawa cia mĩthemba ĩngĩ cihũthagĩrwo. Sulfur ĩyo nĩ ndirikanaga ndamĩrutire harĩ treatment ya hormonal imbalance. So ndingĩenda ithako rĩa sulfur handũ. Na nona sulfur actually ngwĩciria tũrĩra ĩroreria atĩ mũndũ akamenyaga tene tondũ ndiatũrĩte njũĩ. So hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩguo ya lipukire ngĩmenya. Ĩkĩripũka ĩna ũrĩa gũthiĩte ũrĩa kũrathiĩ rĩ sulfur nĩ ũndũ wa ũrĩa severe allergy nĩ ndawa nyingĩ mũno cia sulfur cikoragwo ciarutirwo cikareherwo alternatives. Koguo nĩ hinya mũno ũkorane na ndawa ya sulfur thikũ ici. Of course nĩ kũrĩ ta icio nini ta fancy nao ciheanagwo nginya mũndũ arĩ na nda. No ti nyingĩ mũno cikoragwo na sulfur na Septrin. So Dr. Jane Machira, mũtumia nĩ agĩa preeclampsia kana nĩ agĩa pressure hĩndĩ ĩno ohete nda. So does it mean oha nda rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkahana tũrecokera rĩngĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Mũndũ anakorwo na pressure nda ĩngĩ kana ya mbere kana ya kerĩ icio ingĩ cifuatĩte ciĩna risk mũno ya gũkorwo na preeclampsia. Na mũno nĩ kũrĩ risk ĩkoragwo nginya na mũthuri nginya
nĩ gũtuĩkaga risk ĩmwe nene mũno nĩ duration. Andũ magĩkorwo matikaranĩtie, acio nĩ makoragwo na risk nene hanini magĩkagia na nĩ kawaida, na nĩkĩo nda cia mbere cikoragwo na risk nene ũguo ya preeclampsia. Nĩ kũrĩ ũndũ kwendaga kuga nginya tuge mũndũ tuge nĩ ahikire rĩngĩ kana no hagĩe risk ĩngĩ ya angĩkorwo ndarĩ na risk ndege no akorwo na risk ndeno ĩngĩ ya ihana tarĩ nda ya mbere. Tondũ nĩ ndĩraririkana na haha mbere ũtwĩrire atĩ gũkorwo family-inĩ yanyu tu nĩ kũrĩ high blood pressure kĩu nĩ gĩtũmi, na tondũ of course kĩnene mũno, that is one of the biggest risks. Koguo na tuge ta rĩngĩ wahika kwa mbere gũtiarĩ blood pressure no gũkũ wahika gwa kerĩ woha nda ya mũthuri ndarehaga risk. Nĩ kaida karĩa mũikaranĩtie atĩ mũndũ no akorwo na risk ya blood pressure agĩe pressure nda ya mbere no nda ya kerĩ na ya gatatũ ndagakorwo na risk tondũ rĩu nĩ genes cianyu nĩ cimenyeranĩte harĩ kana gaka. No ndikwendaga gũtenderia mũno gũgĩte nĩ weka wega nĩ kũtũma tũmenye hau. No tuge ũngĩkorwo na nde ya mũndũ mũthuri andũ nĩ kũrĩ maũndũ rĩmwe mũtũrĩre ndũthiaga nyuĩ ndũthiaga nako tũrĩ maũndũ macio makuga mũndũ nĩ aragĩa ciana na athuri kĩrĩa anyway reke ndigatenderie hau. Koguo risk ĩyo nĩ yũkaga rĩngĩ angĩkorwo partner ũyũ nĩ mũgeni nĩ ũngĩ ti ũrĩa mwagĩte nake. Koguo ĩyo ya mbere nĩ warĩ na pressure wagĩa nda ĩngĩ na partner ũngĩ pressure ihanaga tarĩ nda ya mbere, risk ihanaga tarĩ nda ya mbere. Ndikana wanyita ũguo in short yani nĩ ndĩranyita tarĩrĩ no korwo hita rĩngĩ ona kwanyu mũtikoragwo na thĩna oro wothe no mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũkomanirie thakame cianyu maĩ manyu nĩ manyitana so genes iria cikuma thĩinĩ wake tondũ nĩ ũkuĩte mũndũ wĩna thakame yake thĩinĩ wake so kĩrĩa kĩthiaga na mbere thĩinĩ wa family yao no gĩkũ affect makĩria kana ndagũte Wambui risk nĩwe tondũ kwanyu mwena risk ĩyo nĩwe wĩna risk ĩyo ya preeclampsia. Nĩ wagĩa mwana wa mbere wagĩa preeclampsia ũkorwo wa kerĩ rĩ ndũ nĩ mũratũranĩtie na mũthuri ũyũ risk ĩyo nĩ yanyihanyihia no wage kũgĩa pressure kana ĩkorwo na ti severe. No wagĩa kana gatatũ toko ndũnagĩa preeclampsia hacenjia kaũndũ nda kana tuge nĩ wahikire rĩngĩ kana nĩ mwana ũgĩte na mũndũ ũngĩ risk no ikorwo ihana ta mwana ũyũ wa mbere nĩ ũndũ nĩ wa partner mwerũ koguo mũtiguanĩte genes icio tondũ andũ arĩa maraikarania risk ĩyo nĩ thirathiraga ya nĩ mũthia mũkĩmenyeranaga tondũ mũthita mũkĩmenyeranaga atĩ tondũ tarĩria ndikwenda hau ndarĩkia ningĩ tũtigatuĩke kanitha mũno andũ aitũ mage kũmenya kĩrĩra mangĩmenya kũmateithia. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ atikoragwo hakĩeleweka biũ nĩkĩ gĩtũmaga tondũ risk ya kerĩ kaingĩ ndĩkoragwo ĩrĩ severe ta kana ka mbere na ya gatatũ ndĩkoragwo ĩrĩ severe ta nda ici cia mbere. Koguo nĩ hatuĩkaga nĩ kũrĩ ũndũ genes ndĩ kana gaka gakoragwo karĩ kombe kana gaka mũtumia akuĩte rĩ ndũĩke na genes ciaku na cia mũthuri waku. Koguo genes ici tofauti harĩ we rĩ no cikorwo nĩcio ciratũma preeclampsia ĩno ĩtuĩke severe. No ũrĩa mũrathiĩ mũmenyeranĩte rĩ nĩ wakuire kana gaka mũtũraga na mũndũ ũyũ severity ĩyo nĩ thiaga ĩthirathirĩte. Good. So nĩ twanyita nginyagia hau kĩũria hita rĩngĩ gĩa gũka tũgĩtiriha Dr. Jane nĩ kũrĩ ũndũ mũtumia angĩkarigĩrĩrie tũngĩona mũtumia ena risk na nĩ kũrĩ nginya nĩ kũrĩ scan twĩkaga nginya nda ĩrĩ nini preeclampsia ĩtanoka tũkona ũrĩa uterine kĩrĩa mũkiha ũrĩa ũtwaraga thakame harĩ uterus ĩtagwo uterine artery nĩ kũrĩ ũndũ wĩbehaviaga tũkona haha hena risk ya preeclampsia kana mũndũ akorwo na risk icio ngugĩte gũkorwo wanakorwo nayo family history wĩna medical condition ta ya lupus kana higo kana kĩ andũ acio twamona tene twendaga moke clinic tene mũno na nĩ kũrĩ ndawa igĩrĩ cionekanĩte nĩ citeithagia cingĩheanwo. Ĩmwe nĩ ndawa ĩrĩa ĩtagwo junior aspirin kana baby aspirin. Aspirin Wambui no ngwĩre tondũ rĩu wĩ mũritũ mũnini na nini aspirin kũrĩ hingo yahũthĩkaga mũno harĩ
ruo ora andu manyuaga kiria dawa ici cia paracetamol ni kuri hingo aspirin ya huthikaga muno no thina wayo ni koragwo na gathina kada kogu no aspirin ni onekire mabataro mangi ta gutuma thakame ndikamate na andu aingi makorwo na pressure ni mahego ni madagitari mao kunyihanyihia risk ya stroke na mathina ma ngoro no wira ungi koragwo nayo ni kunyihia risk ya preeclampsia na twenda kumahe dawa ino kuma wiki 12 koguo mutumia uyu akaheo baby aspirin tene twahuthagira 75 ga tablet kamwe no ritu maheaga tablet 2 okay koguo makanywa na nigiragiriria risk dawa ingi kana kindu kingi giteithagia muno ni calcium tondu andu aingi ni makoragwo na deficiency ya calcium hindi no mena preeclampsia acha ona ithu turathi uguo tunyuaga macai irio tire turiaga tukaga kuria irio ciina hinya koguo andu aingi ni mari deficiency ya calcium koguo ni kuonekanite ati ungi supplement calcium onayo ni nyihanyihagia risk ya preeclampsia no yage kugiririria no itume ndigatuike severe muno okay koguo twenda kwambiriria calcium tene muno mutumia ucio ohanda hari mundu ina risk ya koguo indo icio igiri na of course ni wega kurora vitamins iria ingi ciothe mundu angikorwo atari nacio njega tondu wakimenya calcium utari na vitamin D ndingiraga wega itiguo koguo nario ni calcium kaigi tumiheanaga na vitamin D okay kunikuo maundu maria monekanite magiragiriria of course kwina research cia indo ingi marageria gwika no ici hari bururi uyu witu na iria cirahuthika tha ici ni maundu macio meri good koguo ri mutumia tana ohanda no utwire tukamba guka njugo ukimeta ke preconception counseling na hau hari preconception counseling onako nitukwite maundu mangi ta kuneneha muno taru ni ngero nyingire gym hanini anako ni thiaga gageria guthiathia kana ngero nyihanyihie starch nigetha kilo ciakwa cinyihanyihie kana ugitara andu akwa wina pressure tondu ningi ntwigwa ni kuri preeclampsia yukaga tondu already ni ukoragwo na pressure tugakuhe dawa cia guthondeka pressure no wega na guteithia gucenjia tondu ni kuri dawa imwe utanginyua wina nda cia pressure cia mithemba ngurani tugakuhe dawa iria cikiguana na nda na kumithondeka wega higo cigathondekwo wega nigetha wagia nda ndugakorwo na complications nyingi uguo niguo tugiragiriria preeclampsia ndigatuike severe good kinyagi hau mwiroreri tukwamukira githomo gitu kia muthenya umuthi hwaini uyu githomo kia umuthi thakame yambia gutengera mutumia murito nethiraga mutumia agia mwana mathina mamwe marehagwo ni murimu uyu ni mwana kuhuruka enda thakame kura tombo-ini ona ningi mahuri kugia mai na kuremwo ni kuhuhia mutumia murito wina murimu uyu na ni akuhiriirie kugia mwana ni abatie guthecwo cindano guteithiriria mahuri ma mwana kuhuhia dariri imwe cia gutengera gwa thakame mutumia murito ni guturwo ni mutwe kuigua thiurura na kung'ang'athara kana convulsions kana seizures hindiria muritu. Thank you Dr. Jane. Na ndona ni horo wina maundu maingi na akronto gukorwo tufuatiririe ciuria no turigwita nigetha tuhote gucokia nigetha tumia mahote kwirwa maundu maingi megemainie na eclampsia na pre-eclampsia tungigukora ku ngoragwo thegio habui na ni wega no nyende guka ringi muno ningenaga muno no ngoragwo office etagwo Gainakia 40 Suits ikoragwo Hospital Road hakuhi na Kenyatta. Thank you Dr. Jane na tugukinye hau mugikurugaga ati utatiga ndakora ithu tugutigira hau ni undu wa muthenya wa rucio na tukuririkanie undu itakatiga gukuririkania ugima mwega wa mwiri ndugurikaga nduri thogora ungithio ni ane mbeca uge ndagura nigetha njike atia nengera ugima mwega wa mwiri wina guo ni kirathimo no tugutangigurika ugacokagiria Ngai ngatho kwa heri tunakupenda.